Akenya mathiete na mbere na kwirora na kimako kinene thinema cia giconoko iria iraumana na njikaikanio gatagati ka maabitha a mbiraru na maabitha a borithi aria mathiete na mbere na guthimana icoka matuko aya. Thiini wa ciumia igiri thiru uirano gatagati ka mbiraru na maabitha a borithi ni wiyumiritie thabari kuhinga o inya kundu gutiganite. Mbica ici iroirwo kaunti-ini ya Mombatha gikiro-ini kia iria ria Uhindi mwena wa Likoni, kuria maabitha a mbiraru maratharikire arangiri na maabitha a borithi na gutiga murangiri umwe na maabitha eri na nguraro. Maabitha a borithi maronire murangiri umwe akihurwo na niguo marathire kumuteithiriria indi marahugukirwo na ngundi na makofi ni maabitha a mbiraru. Kurerikana maabitha aya marakiranagia nginya mwena wa Mombatha indi maracerithirio ni undu wa uria raini irari nene kumana na muhatikano wa ngari. Marerikana kuhuthira ngari yao kuhingiriria aria maraumaga mwena wa Mombatha na hau niho gicanjama kirambiriirie na marambika haro. Ndumiriri ya KDF yugite niguo gukurana kiria kiracungiriirie haro gikiro-ini kia Likoni, thigari cia mbiraru na honge itiganite ni iratabania uthuthuria. Na kwa kaunti-ini ya Kilifi, afitha wa KDF Sergeant George Lenga wa brigade ya gatandatu iria ikoragwo kaunti-ini ya Garissa ahingiritwo ceceni-ini ya borithi mari na mamawe ni kuguraria afitha wa borithi ceceni-ini ya borithi ya Bondora iria marathiete kuhonokia watata wao ukurikanite ta Tyson Shabaki uria uraikitio ngono ni kurwa na kuguraria mundu. Sergeant George Lenga arahurire afitha wa borithi Constable William Omondi aramuthiora guoko na kumuhura ngudi ya githuri. Mari na mamawe maratuire murango na kuraga gicicio na gutuma Tyson Shabaki ethare. Thutha ucio afitha uyu wa mbiraru mari na mamawe marahugukiire mwandikithia wa cira maramuitana kumutungia bara ya mwiri. Ciiko ici igiri cia giconoko cieyumiritie ciumia igiri tu thutha wa maabitha a mbiraru gutumura gicanjama ceceni-ini ya borithi ya Lodwar kaunti-ini ya Turkana kuria marathiete kuhonokia aruna ao ana aria maraikitio ngono ni undu wa kuhura afitha wa borithi. Kurerikana maabitha aya ana mari thabari-ini ya gutaha mai riria marugamirio mugiko-ini wa barabara ni afitha wa borithi na marerikana mathire afitha ucio wa borithi aturia maru makimutunya mushinga makirathukia riera-ini na thutha ucio kumuria augire kambi-ini yao mwena wa Kanamker. Afitha wa borithi ahonokirio ni aruna ake aria maikirie ngono maabitha acio ana a mbiraru. Maabitha a mbiraru kuma kambi ya Kanamker macokire gutharikira ceceni ya Lodwar kugeria kuhonokia aruna ao. Mweri-ini wa gatano mwaka muhituku, afitha wa borithi ni arathukiirie afitha wa KDF rithathi thutha wake kumurugamia na akirega. Giko giki kiahanikire mwena wa Marimanti kaunti-ini ya Tharaka Nithi. Mweri-ini wa gatano mwaka wa 2019 maabitha eri a borithi ni marumirio bara ya mwiri na afitha wa KDF kaunti-ini ya Lamu riria matavanagia muriugo ndere-ini cia iria ria Uhindi. Naguo mweri-ini wa eri mwaka wa 2018 maabitha a borithi ni moragire maabitha eri a KDF mwena wa Sheikh Baru kaunti-ini ya Mandera hindi ya ndathukanirio ya rithathi. Maabitha a KDF moigire meciragia maabitha a borithi mari aici a mahiu. Ciiko ici thiete na mbere na kuhaka ndaka ruhonge rwa borithi na ruhonge rwa mbiraru ruria runanagio Disciplined Forces indi gutire gitio o giothe kironekana kuma ruhonge ruru. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.